thaa inoro rucini hara hothe uri karibu sana muthiri na njamba njithi na ndirakuri ndirehaga andu ethi hindi ingi ndirarehete airitu ri nono ria mararirie muthiri na arume eri nao ni megukorwo magitwira maundu maria mareciria na makiria hindi ndiriri ria gucaria utongoria nironaga muno content nyingi muno rikoragwo maundu megie uhoro wa utongoria guku bururi-ini na bata wa andu ethi gukorwo mari metha-ini haria indo iragairwo nitukumoria nginya kuu ground muraiga atia we haria hothe uri nindagwituma wira unjire atiriri kukwanyu murauga atia namba itu SMS ni 2288 na nikio ngenda kuma kuri andu aria ethi maroria ite cia guthurwo umwe ndinake thiini wa studio mwena uria undaihiriirie etagwo Mugai Kiongera kana Express ni kuma kuri Njororoko na kuri ndenda gite kia Njororoko KMP tuka kuri we nigetha nginya witamburukie wega naguo mwena kana ha gatagati mundu turiganitie nake etagwo Patrick Gitau na ndugi mamwe karaini na karaini arenda gitirwa kia kadra kia MP na ni andu ethi eri ni andu ethi matire maraingira kiharia twina na kama tuga junior kana senior elders na karibuni sana na haha ni kwiyaria na kwiiturura na kwira andu bata wa utongoria makire muri andu tethi ndugitwire utamburukia wega nigetha andu magikumenya uria na nginya magikuye kuri ground thank you Njoroge ni njitagwo Mugai Express kuma itura ria kwa road kuria Charagita ward thiini wa Njoroko constituency na nigenete muno gukorwo ndi ha muthenya wa umuthi turaria uhoro wa utongoria uria guteithia andu ethi utongoria guteithia andu aitu nigetha anake aitu matige guikaraga haria mungetho anake aitu matige guthiaga njohi-ini anake aitu mone uboco wa muthenya ni wega muno nake mundu gitwa Patrick asante ndo mundu hiye gitwanda kwirega ritwa riria gwikaine kuria ni njitwa Patrick Karino wa Gitau na gwito ni kuria Kandara na nyumite itura ria Gaicajiro andu atoka gumo-ini na muthenya wa umuthi ndirenda twariririe na tumenye uria andu ethi mekuingirana na mangikorwo meri utongoria-ini nigetha maundu maria mothe maratuhutia taru Njoroge kiria bururi uyu wina 75% andu ethi na andu acio ethi no muhaka tukorwo na andu acio ethi utongoria-ini nigetha makorwo magiciririra na makiereriria maundu maria maramahutia na maundu mau mothe maramahutia makorwo makiarĩrio nĩ andũ arĩa marameciria rĩu kũrĩa gwitũ Kandara nĩkuo ndĩrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MP nigetha tunyorokie turainishe tondu Kandara turenda kurainisha na karaini tikirithina andu Kandara nio magagitua kana ni megukumuthura kana na kwa Njoroko kana ni megukumuthura no ta njira atiriri tondu murathi kuri andu ri mundu maria nyumurerera andu ri ni mwandu marenda kana ni aria mara andu nio maramwira makira mekwenda andu nio marauga uria mekwenda na itariri nikio turauga andu maranirie tondu na ndeto icio ni ngoretwo ngiciaria muno ngauga andu itu no nginya makorwo nio ene kioneki kiria turaria uhoro wakio tondu hau kabere-ini tukoretwo tugiuka kwirwo tukerwo no maundu mau turerirwo timo matukonie muno tondu tariu kuria gwitu he mundu okete akiuga ni arikamaga nguo iria riu rigatwarwo China igwetirio kuri guondo arakandi ndaigua andu kuria gikoroborosa iria riu ni ria bata muno na andu acio kiria mararirio nikio mararirio ria iria riu rikuirigwo nigetha matige kugio ni nguo andu acio marenda kwaria uria iria riu rigwikirwo rami tari Naivasha nigetha kundu kuu kugie na maendeleo andu acio marenda kumenya mai mekugia atia mai ma muberethi na mekugia mai ma kurima atia nigetha makona mai ma kunywa na makona ma kurima maundu mau ni mwandu turaraniria nao makauga u niguo turenda guku korwo watwikira uguo ri ithuĩ nĩ tũgũteithĩka ikai Olbosa ci Njoroko kana Karau Njororoko no nĩ hutĩtie Karau hanini no gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩthĩinĩ wa itũũra rĩa Njororoko na nĩ iria rĩa bata mũno na nĩ wekaga nĩ kũrĩhutia tondũ andũ arĩa marimaga harĩa mũico-inĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ maragio mũno nĩ nguo mahandĩte tarĩu nĩ ndĩ mũrĩmi wĩ hau ũguo gwĩtwo Timothy Mũrage hau hake akĩhanda cai tondũ ahandaga itũngũrũ nginya akageria kwenja mũtaro nguo ndimenyaga ũrĩa ĩrũgaga ĩgathiĩ gũkinyanga irio icio na gũthũkangia itingiaga kũrũgana no irathiĩ na mbere na kũrũgana thaa ici nĩ ngũkwĩra tarĩu andũ arĩa othe akĩenda kuma Karandi gũka Kahingo Gatitũ Gatũmbĩro Kanguũ raini ĩyo yothe ũkiumĩrĩra kũrĩa Kĩbathi raini ĩyo yothe andũ nĩ ahutu tondu andu acio marathire marahanda nguo iraumira irarĩa irio ciao andu acio matirĩ na irio thaa ici ona thaa ici ũngĩmoria kĩmera gĩkĩ kĩngĩ maroria marahanda ciaki rĩu andu acio mena ng'aragu nyingĩ mũno na mena thĩna mũingĩ mũno no ũngĩciria ũhoro wao nĩ ta andũ arĩa aturũkana maikarĩire maguta no nĩ mararĩa thĩna mena thahabu rungu rwao no nĩ mararĩa thĩna ithuĩ andũ arĩa othe mekĩanda mena thahabu yao hau no nĩ mararĩa thĩna tondu wa ũtongoria thĩna nĩ ũtongoria tondu twaria ũhoro wa maendeleo kuu turoka kumerĩra maũndũ marĩa matamakonie no korwo twairigĩra tondu mbeca ici ikoragwo thirikari-inĩ
na nikio ngirangiaria uhoro wa andu marakihota kulobe na andu marahota kugucia mbeca iria ci budget-ini ya tourism kienda kiu korwo twina rugiri rukairiga iria riu nigetha andu matige nguo ici itige kumira tondu njuragia atiriri kai Naivasha gutari nguo Naivasha kuihurite nguo na ciri iria riu na ndigua gaikiri andu na ndigua ikenya maria andu kuria Naivasha. In fact andu acio makoragwo mathiete nginya iria-ini ungingira mikawa imwe kuria Naivasha ikoragwo iturumite iria na ndionaga nguo icio iuka kugia andu kuria gwitu twina thina muingi muno tondu nguo icio iranyamaria andu umuthi uyu ona andu thaigire ngikinya yo tuku andu acio mabindagwo mainuke tene nigetha matigacamanie na nguo tondu maugaga maikaranagia na nguo kenda kiriku ithu tutire twahota kugia na wabici ya KWS handu hau ni harabatara hagie na wabici ya KWS kundu kuu mbeu njithi tondu turaria uhoro wa mbeu njithi iria riu nina thamaki nyingi muno Njoroge na tungihota gukinyira thamaki icio ciana citu ni cio no boco andu acio marabatara o uria andu a coast maguragirwo tutaru ona ithu tugurire ciana citu tutaru hau tumarehere na twamanyitithania okorwo ni gikundi kia ciana 10 tukamahe gataru kamwe andu acio ni mekuhota gutonya iria riu matege thamaki moke na mendie na nginya boat riding iria tukorwo tukiaria uhoro wacio tuthia Naivasha gwika boat riding na ni twagire gwika hau ri Koroborosa reke nigetha nengere mundu nake kanya mundu gwitwo Patrick Tanjira Kandara kuhana atia taru ni ndehe andu ndathire handu hetagwo riatu ni ukui gabara gaku maharia ndonire ndi koru nginya ngari cia batagira maiga iguru kaumite mutoho gakambata kundu gwitagwo Kagumo-ini gakambata kundu gwitagwo Gaichanjiro High School acoka gathie nginya Kareti bara iyo niyo bara ria nene muno ya Gaichanjiro tondu ni cokete gathie gathie kagira mwico waku ni no njuge mathina maria twina mo Gaichanjiro kundu gwitwo Kandara gitumi gia turugame ni kuona maundu maria mathina maria mena andu aitu arafu andu aria marugamite matiratwiciria koguo mugaikara thi mukona maundu maya mutangiikara thi mumabange maundu mau matingiagirira tariu Kandara no igutire bara kwina munene wa bururi ni araigwa muno ni akite bara no gwitu kwi maundu mathire andu makiruga mbere ya ndarama riu gutire bara tariu githi mwena wa Ithiro gutire bara kwi bara imwe tu yumeta Ithiro ni wa ndimo ya Kandara Ithiro ni wa ndimo ya Kandara kwi bara imwe yumeta haha Delbi ikambata kundu gwitagwo Githumu na bara iyo ni ya nyoka bara iyo yakirwo tene muno bara iyo niwe tuma kundu kuu gutikagire bara tondu Ithiro utangingera haha gacaraga-ini ukinye Kaguthi kana wingirire handu hetagwo Kamurugu uringe uguo kana handu hetagwo Kahaini uringe uguo Ithiro ndungimingira gwi bara yumeta haha Gatito-ini ikambata igathie nginya kuria kundu gwitagwo Mutheru kundu kuu gutire bara na niwe gwitu kuria Kandara andu kahua ni kagire mbere andu makingira uhoro wa makorobia tondu no mwaka mwetherere maundu ma gwika tariu makorobia mau matiumiraga wega kundu gwitagwo Ng'araria kuu nikuo kwina makorobia maria maingi muno kundu gwitagwo Gaichanjiro kundu kuu gutire bara tariu maita maingi gwitu andu nuonaga ni makiurirwo nginya andu magithie kugira mwiri ukona ni marakua mwiri ucio magathie naguo maundu mau nimo turenda tucenjie Kandara tugarurire makoro mega kaundu kangi kena ko ni githomo gitu ni giatiganirio tariu ndiraragia na mwarimu ungi tondu riu ni turagithie na mbere tukiumagiriria ciana cirenda gwika kigerio kwambiriria Monday ukaigua mwarimu akiuga githomo ni giatiganirio na gutire maundu manene mekitwo thiini wa githomo na githomo kiu ndirenda tugicenjie wona twaingira tariu Njoroge andu aria mareka kwina githomo kirekirwo gia CBC we gwiciara we muciari wa CBC githomo giki gitingiagirira wega gutacaguritwo mundu ta Karaini mundu urahota kumenya uhoro wa CBC tondu onake ni muciari wa CBC nigetha tugithie kuma grade 1 grade 4 mundu ucio ni aramenyeka kigerio kiria gigwikwo tau ni gugekwo kigerio kia grade 4 gitimenyekete ni kia national ni gugekwo kigerio kia grade 6 andu acio maruma grade 6 matiramenyeka kuria marathie no kungikorwo wi mundu urekuruhania na maundu mau nginya gwaku mucii mau ni maundu ukuhota kubanga thiini wa Kandara kuhota kwagirira undu ungi ni mwana ici citu tondu gutire wira gutire mawira Njoroge andu ni aingi muno maracokire gicagi riu tungimeciria wega uhoro wa githomo maundu mau no magirire gwitu Kandara ngwiciria ni kuhana kwa Njoroge gwitu Kandara kwari iganda cia hinguritwo ici ta polytechnics kana village vocational centers ni nyingi muno no riu imererirwo ni nyeki na iria ingi gutire undu irekwo indo icio ikundi icio ingiokerio wega ciokerio wega tau ni ndamerera Kandara ta engineer wira uthomere engineer we ni thomere engineer wake ni gode engineer wa thitima no riu kwa miaka mingi ngoretwo ndi miako-ini nikio turauga Kandara ritari turenda mutongoria tutirenda muteti mundu ukuhota kugacirithia maundu mau mothe undu wa mbere ni githomo kiu kwiraga uhoro wa TVET tariu TVET
guthondeka irathi icio na guthondeka vocational centers kaundu kanini tu thirikari ekuhe chance ya guthomera TVET ni andu agwitu ndiramerera TVET ni marithomaga na tuga twina 75% of youths kuna andu aingi muno matai na skills na ni tukwira aciari please form 4 tiguo mwisho wa guthoma reke tondu maundu ma kira gituma tumwite ona tukamitana tugwita andu aingi nginya aria muracindana nao kuu kwanyu ni uhoro wa kwenda kumenya kuria ground kuhana atia yani ni mathina mariku mekuo ni ithuĩ turahenia andu hindia turera andu uria kuhana kana tukaiga gwi barabara gwi mathomo gwi thukuru gwiki no we uria ratwendete taguo mbica ĩrĩa tuonaga nginya nyũmba-inĩ cia mohoro kuria ground gutire kuhana andu mena tariu nigukwirira thaici gutire na kimera gutire kimera mwena wa Kandara kana ona mwena andu matiragetha tariu kura njira gwita Oriatu kuria gwitu Manjũgũ no hau hakuhi na gwitu kuu andu no muhaka tukorwo rita rĩrĩ tukimahe irio cia kuria ugikinya mweri wena no muhaka tukorwo tukimenya kuria andu mekuria na ndirakora gwika undu kangi keritwo hindi ingi Murang'a ndie kana waiguite kwi hindi gutari na irio na ni onire irio ikirekererio ukaigua andu marerwo maria nogo maundu mau nimo turenda kunina tukorwo na atongoria mareciria uhoro wa food policy na food policy iratwarana na systems iko ciagiriire tau mundu ta engineer ne kuhota kubanga maundu mau mothe magirire gukorwo kwina makorofia mau mahote gwikwo validation meko validation gukorwo na barabara cingihota kumurumiria ona tungienda guthondeka iganda tariu gutire thitima kuu gwitu thitima ciothe cietagwo one last mile ciokire kuu na tariu Kandara twina wira muingi muno wa kuruta na ikio turauga rita rĩrĩ reke tukorwo tuna mutongoria mundu engineer ukuhota kubanga maundu mau mothe tukinya hau na njira naye tondu ndenda tucoke tucarie solutions ni twatwira mathina kuri na kuongererwo ndaigua uhoro wa nguo na makiriria rĩa Obalsat no kanjira iria rĩa Obalsat ringihũthĩrwo toria andu Naivasha mahũthagĩra iria rĩa Naivasha nginya rĩatũmire tauni ya Naivasha kure nĩ atĩa Obalsat ĩngĩkũria kana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhiũrona opportunity iria ciĩ kwĩ mũikari wa Njororoko nyambe tuge kuria gwitu tondu turaria uhoro wa mathina maria me kuria Kianda na mathina maria me kuu wa mbere ciana citu itire mawira kiu nikio kindu kimwe tondu ciana citu ni ithomete na nĩ ndona atia ona kwa kwĩna thĩna wa mawira ngawi hakuhĩ kũndũ guothe fact ciana ni iranukire muno na ciana citu itire na mawira kiu nikio kindu kia mbere tariu hindi kuroyanagwo clerks IBC urona nginya mundu ena masters ni araihuria tondu mwana ucio muci ni athomire no ndari undu areka ngauga kiria tuoranirwo nakio thiini wa mikire itu ya maundu kana na thirikari kana atongoria iria turathura ni kuriganirwo twariganirwo ciana ici ciothe itingĩiganĩra wabici na nĩ mamieke ya mawabici ikiriho ithuĩ tũtingĩkorwo tũgĩtukinyĩra wega kũrĩa Njororoko na nĩkĩo njugaga nĩ tũrabatara mũtongoria kũmenya atĩrĩrĩ gũkĩandĩkanwo haha rĩ nĩ ciana cigana citũ cia Njororoko ciatonyio ho no ngauga atĩrĩrĩ tũthiĩ kinya rĩngĩ hau mbere tũrania atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ karabatara gwĩkwo nigetha ciana iria cikuria muciiri kaundu karia ireka rika kuroka kimateithia na karia no ndu rabatara gwikwo ni riri njugaga uhoro wa empowerment na create structures kuria Kianda iria igutuma riri waru iria urarima ri ni igukuhe mbeca mboga iria ukurima kuu ri ni igukuhe mbeca mwanake hihi no ari mona ni kurima mboga icio tondu kuga cina mbeca nyingi muno no ndangiremwo ni kurima matharu ndangiremwo ni kurima karati ndangiremwo ni kurima spinach ndangiremwo ni kurima minji no ni ikumuhe mbeca ucio niguo thina uria twinaguo so kindu kia mbere ni turabatara ku make sure kuria mashinani kwina mai tondu kindu kia mbere kiria twina thina muno ni mai andu aitu mai ma kunyua na ma kurima matire namo no ithuĩ gũtuĩkaga tondu twĩ Nyandarua mai maturigicĩirie hau ithuĩ tutire na thina wa mai no mai mena thina mũingĩ muno undu wa kerĩ ni barabara twina thina mũingĩ muno wa barabara tondu angĩkorwo gũtikĩrĩ na barabara rĩ mboga ici wararĩma cikiumĩra wega minji ici warĩma itiumĩra wega uhoro wa spinach the same uhoro wa matharu the same so nie ũngĩnjũria tũrabatara ku make sure mwana ũrĩa wĩ harĩa rĩ kaũndũ karĩa kanini areka nĩ karamũteithia na nĩ karamũthondekera mbeca ũrĩmi wa waru no nginya warĩrĩrio na kinyi utikage kwarĩrĩrio juju tondu twaragĩrĩrio ũguo tũhĩtũkĩire tatari ũrĩmi ũrĩa ũngĩ twari uhoro wa mũrĩmi ũyũ wĩ harĩa thĩ kana nĩ arakinyĩrĩrwo nginya nĩ bataraitha ya raithi rĩrĩa arĩa angĩ marakinyĩrwo nĩ bataraitha ya raithi arĩmi a mbembe njigua mariricĩrwo mbeca cia bataraitha na nginya makaheo bataraitha cia raithi ithuĩ arĩmi a waru matikinyagĩrĩrwo gũtirĩ policy ĩrĩ ĩtwarĩtwo kana watho ũtwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge wa kwarĩrĩria mũrĩmi ũyũ wa waru na nĩgetha tũmenye tũkĩaria uhoro wa nginya mbeũ njĩthĩ rĩ ithuĩ nĩ tũkorwo na hinya wa gũcimba gĩtira nyoge nengera icembe nĩ kuhota gũcimba gĩtira ĩkemwe na hande waru rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ waru ici nĩ ikandeithia na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ciana citũ ikue ngoro mũno ũgakoraga mwana ũcio ta rĩu thaa icio no ngĩmera macoke mĩciĩ rĩ megũthiĩ gwĩka atĩa mĩgũnda thaa ici nĩ mĩũmũ ciana iratinda kambĩ cietereire andũ mũndũ egũka mũhe igana mũndũ ũgũka mũhe merĩ mwana ũcio anengerwo magana mau merĩ atonyagwo hau akanyua njohi anyua njohi ithuĩ tũkanjia kuga
tukajia kunegena tukiugaga acio marendia njohi ni oru no njugaga njohi iranyuo tondu ina nyui korwo ciana ici cina mawira ri itingire kambi kinywa njohi korwo ciana ici cina mawira itingire kambi kinywa bangi korwo ciana ici cina mawira itingire umira kambi guikara thi ingire mawira-ini macio na ni mbeca ingirathondeka na nikio turoga rita riri rekei twarie uria tukuteithia andu aitu na niho njaragia nginya uhoro wa basari basari ni twagirire ni gukorwo tukiheana na njira iria yagirire tondu ucio niguo thina uria ungi twina guo njororoko na basari ni twagirire ni ku make sure ni yakinya at least ona 6,000 kana ituke make sure tiria igire tondu thaici tuheanaga 2,000 na 2,000 itingigiteithia mwana agithome secondary uria kwagirire ni tugukinya 6,000 no ni kiuria kiria ndiroria ni riri cukuru ni 15,000 koguo ni kuga muciari no nginya acarie kuria 9,000 ikuma kugikorwo ndari na ici kenda ario na mwe ici 6 ona ngimwe 10 bado mana no ikuingatwo na tatha ici ciana cingatitwo nyingi muno ci micii na ikagirio nginya kwika kigeranio Njoroge no yakatumenye ta riu kwagire na program njuru muno iratuhinyiria ciana muno mwarimu akaiguira mwana uyu thaka gwate kumuingata no mwana ucio tondu irio iria yagona kandi kwina ciana nyingi muno irathi cukuru na itiraria nginya irio cukuru tucoke kuria Kandara mundu gwitwo ta njira atiriri bata wa gukorwo na andu ethi na andu amarika manyu thiini wa bunge kana ona bunge cia bururi na turaria bunge ya bururi na ya county ni uriku kwina maundu meri wa mbere andu ethi ni maramenya mathina maria maramatindika na mathina mau nimo marageria guikara thi makamabanga makagirira wega no ngwire kihonia gia Kandara kana kihonia kia Murang'a kana kihonia kia andu ethi kana kihonia kiria turabatara gutwara bunge wa mbere kurabatara tu wambe uhonia andu food policy taru Kandara kana mwena wa Murang'a kurabatara mai na mai marikuo mwicegi ni ahete andu mai koguo ti kuria mai marethwo mai mau marabatara maheo maita meri kuheo mai ma kurima na mai ma kunywa mai ma kurima matikorwo na maundu maingi mai ma kunywa ni makoragwo mathondeketwo ina with that no mwaka mako maheteketio ni warma no mai ma kurima matire na bata munene ta ithuĩ rĩrĩa twathoma Njoroge twathia hwainĩ twathia tukaruta wĩra wa gũitĩrĩria mĩciri mai na mĩciri ĩyo ndĩakuaga koguo ithuĩ turauga andũ arĩa me mũciĩ marenda matarĩ na irio maheo mai ma kurima mathaa merĩ maheo mathaa merĩ maitĩrĩrie indo ciao indo icio nĩ ikũhota gũkũra na andũ nĩ mekũhota gũkorwo na indo iria marabatara wa kerĩ mai ma kunywa turauga kũrĩa gwitũ andũ maheagwo mathaa merĩ kana matatũ mũthenya ũmwe mwicegi arutĩte kũ mai mwicegi arutĩte mai marĩa matapirwo mandaka-inĩ mai mau nĩmo maheaga Kandara mai ta rĩu nĩ ũndũ wa ũtongoria mũru Kandara nĩ tũhingĩirwo mai nĩ andũ a Gatanga tondũ Gatanga nĩ anyitanĩte na Kandara tene gũtiarĩ na Gatanga mai mau nĩmo 10% tondu thirikari ni ĩtĩkĩrĩtie andũ maheo natural resources 10% arĩa maikarĩte kũu tũngĩhingũrĩrwo mai mau tũngĩheo ithaa rĩmwe kana merĩ nĩ maigana ndĩrauga mathaa ithaa rĩmwe kana merĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ kwĩna atumia matarĩ na maturamu kana maũndũ manene ma gwĩkĩra mai mao mũndũ ũcio ekĩra mĩtũngi ĩrĩa yake ĩtatũ mai nĩ akũnyua na rũciũ nĩ amenya no magoka indo ici nacio tũrarĩma ũguo mũthuri ũyũ arauria ũhoro wacio tũraciethera market kũ value addition mwana ici andĩkĩte atĩ ngũtirie hanini andĩkĩte atĩ mĩkorobia itũ nĩ kwanjia kũgethwo mĩkorobia nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ China koguo mĩkorobia ĩtarĩ wanjĩra harĩa kĩhumbu-inĩ harĩa kaha-inĩ na hau area icio rĩ mĩkorobia yao nĩ mekũgetherwo kwĩna maũndũ merĩ tũrenda twĩke ta rĩu ikorobia rĩu no rĩgũrwo na rĩgũrwo ciringi 5 tondũ kũrĩa rĩrathiĩ kũngirĩndĩrwo nĩ kũndũ kũraihu tũrenda tũcokererie maũndũ mau moke gwitũ kũu Kandara rĩ o kũu twĩna very many spaces kwĩ kũndũ kwarĩ mĩnanda gwĩ kũndũ kwarĩ mathukuru kũndũ kũu tũrenda tũthondeke iganda tũthondeke kũndũ kũrĩ ngirĩndagĩrwo ikorobia we wauma mũgũnda woka na ikorobia rĩaku rĩa ngirĩndĩrwo hau handũ ha kwendia ciringi 5 reke ma 15 ĩndĩ ndona mũndũ ũcio na mbia nyingĩ andũ acio na mboga ciaku gacirehe haha na gwĩ kaũndũ kamwe andũ matoĩ ũhoro wa Murang'a nĩ part ya metropolitan koguo nĩ kũndũ ũngĩgetha thaa ici na indo icio ciũke Nairobi ciendio handũ ha kũrehe marigitire tũrenda tũgĩe na thoko kũu gwitũ indo ũgatwara thoko cikagirĩndwo hau okorwo kwĩna mũndũ wĩna tenda ya supermarket akoya indo icio agatwara kũrĩa aratwa na mbia icio ikaingĩrĩra ũhoro ũcio wa basarĩ warĩrĩrio aciari aya angĩkorwo nĩ mahũnĩtie ciana wega tondũ nĩ ũraigua kwĩna ciana nyingĩ mũno itarĩ na ya kũrĩa ona irathiĩ thukuru nĩgetha ikarĩe kuo citirĩ na meal card ĩtagwo meal card citirĩ na meal card na mũtheri kwao mũciĩ nĩ agire irio ona kwendaga athiĩ thukuru nĩgetha one gĩa kũrĩa thukuru ta rĩu ũhoro ũcio ciana icio ingĩhũnĩra mũciĩ rĩ ndĩrona mũciari ũrĩa angĩgĩtwara indo thukuru nĩgetha ciana icio ciĩke atĩ no atware thukuru handũ atware bithi rĩ atware mbembe kana mboco ũhoro ũcio wa basarĩ naguo nĩ ũhoro ũrarehe thĩna mũno ta rĩu kũrĩa gwitũ andũ maheagwo 2,000 gwĩ kaũndũ ndorĩtie mũndũ kĩũria ta rĩu kwĩ hĩndĩ kwaga kũnyitanĩra thĩinĩ wa county government na thĩinĩ wa national government nĩ ũrarehe thĩna mũno ũkauma hau nĩ center ta rĩu gũkũ center yao nĩ kũrĩa
Karau gwitå nä må ranga taåni ta rä u kuma kandara gå thiä må ranga taåni nä å kå rä ha ngiri kana magana matano å ngä coka å thiä heo ngiri igä rä na nä å kwä rä two thiä na mwana waku nä getha amenyeke rä må tirä erä å coke å heo ngiri ithatå cia basari mbeca icio ti njega reke må ndå manyitithanie niä ndä rauga nä ngwä rutä ra tå rute wä ra na andå othe tå rute na MCA tå rute na gavana tå rute na president å rä a gå cagå rwo twaikara thä andå aitå mateithä thä na å rä a twä naguo nä kwaga goodwill atongoria arä a twä nao reke ndä å rie nä må taå kä irwo wä ra wa MP tarä u nä taå kä irwo wä ra wä ra MP nä kä wä ra wa MP na nä wega å ria kä uria kä u tondå rä ngä rä ona må ndå araiga no arora kona kana nä aramenya wä ra wake ria kä uria kä ega må no tondå thä na å rä a twä naguo nä atä andå aitå matihotete gå taåkwo wega mawä ra ma andå aya nä marä kå na nä kä å koraga tarä u gwitå o må ndå athurwo andå arä a mathurä two hau kabere-inä må ndå okaga kwä ra andå å horo wa CDF agacoka akamera å horo wa basari agacoka akamera å horo wa thitima ya last mile rũgano rũgakinya hau no andå angä matiå wä ra wa mũmbunge kä ndå kä a mbere nä kä ndå twä taga representation na gä thå ngå koguo nä kuga wathiä mbunge wä ra waku nä kaå ndå gothe kararä rä rio mbunge ä yo andå a njororoko no nginya warie ndeto ciao no nginya uge haha harathiå nä å ndå wa njororoko na no nginya twarie å horo å cio na tukiaria horo wa representation turaria horo wa nginya mũmbunge gukorwo mbunge na no ahitukagia budget ĩrĩa ĩhũthagĩrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya koguo budget ĩyo ĩkĩhĩtũka no nginya ũkorwo ũkĩũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa barabara he kĩndũ tuona ta andũ a njororoko thĩinĩ wa maĩ he kĩndũ tuona ta andũ a njororoko thĩinĩ wa thibitarĩ he kĩndũ tuona ũgathiĩ through ministry icio ciothe ũkarora ũrĩa budget ĩyo yathondekwo rĩu njũragia mũmbunge ahĩtũkia budget ya bũrũri na ndarĩ kĩndũ ainũkia wĩra wake gũthiĩte kũgĩra mbunge kĩ egũthiĩte kũhĩtũkia budget ĩyo nĩkĩ egũgĩrĩte kuo ũcio nĩguo wĩra wa mbere representation wĩra wa kerĩ nĩ kĩndũ twĩtaga legislation nĩ gũthondeka mawatho na nĩ gũthondeka mawatho marĩa marateithia andũ aku okorwo andũ aku mena thĩna thirikari ĩrutaga wĩra kũringana na watho ũrĩa wahĩtũkio mbunge executive na nĩguo twĩtaga rũhonge rwa executive ma minister na andũ arĩa angĩ na PSs marutaga wĩra kũringana na watho ũrĩa wahĩtũkio nĩ ambunge aya tondũ nĩo marũgamĩrĩire andũ a bũrũri wa Kenya koguo mauga ithuĩ nĩ tũrabatara policy ya waru na nĩ tũrabatara gwĩka ona nĩ ũndũ wa waru arĩmi a waru maheo bataraitha ya raithi arĩmi a waru mathondekerwo makũmbĩ arĩmi a waru mathondekerwo minimum guaranteed returns koguo nĩ tũrĩhotaga nginya kuga mbei iria igũkorwo ikĩruta wĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa waru tũkauga price floor ya waru rĩngĩ he kiro nĩ ciringi 30 koguo mũndũ wothe ũroka na nĩ aramenya bodi ya waru nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩgũra waru icio nĩ twa make sure atĩ ona thirikari executive mwena ũrĩa ũngĩ ĩgũkorwo ĩkĩ-implement watho ũyũ ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũtũmaga mũmbunge athurwo nĩ kĩndũ twĩtaga oversight nĩ kũrora mbeca citũ iria irahũthĩrwo thĩinĩ wa thirikari irekwo atĩa nĩ iraiywo nĩ irahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria executive ciũria mau nĩmo mawĩra marĩa matatũ matũmaga mũmbunge athurwo na hau nĩho andũ aingĩ moragĩra tondũ mũmbunge ũrĩa kĩgũta kana arĩa thikũ ici maretwo tũgege arĩa mathiaga mbunge kũgegeara gũtirĩ ũndũ maugaga mathiaga gũcaina register mũndũ akauma agathiĩ andũ acio nĩo marakua andũ ũru tondũ acokaga harĩa matiĩraga andũ atĩ CDF nĩ rũhonge rũkoragwo rwĩho rwa thirikari nĩ parastatal na mbeca icio iheanagwo Kenya yothe constituency ciothe 290 iricivaga mbeca icio ũndũ ũmwe koguo hatirĩ handũ mũmbunge athiaga kwarĩrĩria andũ nĩgetha manegerwo mbeca cia CDF icio cikoragwo cia automatic na mũmbunge akoragwo patron thĩinĩ wa CDF koguo na ndakoragwo manager wa mbeca cia CDF akoragwo patron ũndũ wa kerĩ mbeca cia last mile nacio iheanagwo ũndũ ũmwe it's an equalization fund iheanagwo constituency ciothe gũtirĩ constituency ĩtaheagwo mbeca cia last mile koguo nĩ wega andũ mamenye mawĩra maya nĩ matiganĩte mũno na kĩrĩa gĩtũmaga mũmbunge aheo nginya gĩtĩ mbunge na akaheo wabici na akaheo nginya aruti a wĩra nĩgetha akorwo na ũhoti wa kũrepresent andũ ake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire watonya mbunge tiga gũkira thiĩ warĩrĩria andũ aku thank you haya he mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ na gĩkĩ nĩ kĩndũ ndaheo nĩ ndagĩtarĩ Kĩbico Paul Kĩbico nĩ aramũrora na akamũthima na kabirũ gake ka ũrĩa athimaga ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma kwĩna andũ aingĩ mũno thĩ mathurĩtwo mbere yanyu no mathiĩ kũrĩa tũcokaga kũmana na magogos na fancy clothes na mĩraũ nothing no karigwo atĩrĩrĩ inyuĩ what will you do different gũkĩra ũrĩa andũ arĩa mathurĩtwo marĩ andũ ethĩ mbere yanyu tondũ andũ aingĩ matikĩrĩ disappointed by the nĩ ũndũ wa andũ ethĩ kĩndũ kĩmwe andũ ethĩ aya maracagũrwo marauma kũ nĩ tũrabatara kwĩyũria mũno mũndũ ũcio nĩ aikarĩte na andũ akamenya mathĩna marĩa mena andũ akamenya ũrĩa gũthiĩte hau kabere-inĩ rĩ andũ arĩa thĩ maracagũragwo rĩ marakoragwo me ciana cia andũ arĩa makoretwo me ũtongoria-inĩ mĩaka mĩingĩ ciana icio cikoretwo ciĩtagwo Cerelac babies andũ mataũĩ mathĩna marĩa mena andũ
kuria macinani no riu rita riri andu aria thi twiyumiretie ni andu aria maumirite na andu mathoma tariu twathoma na tutari na iratu andu mokira ukauma ona wauma kwanyu wauma gutwara ng'ombe rui wauma guthoma ugoka ugatwara ng'ombe rui no kambata na mai makunyu koguo ni uramenya wega kuu gicigo kiu kianyu gutire mai wacoka ukamenya wega utangiruta wira thukuru ihingitwo mugathie cimba mugathie ki undu ucio wothe andu acio ethe riu ni ithuaya no kwi hindi kurai na andu ethi maracaguragwo tau no tondu tutingika magweta maritwo haha andu aingi aria ethi maracaguragwo ni undu wa kindu gitagwo continuity ya family igakorwo ni irenda gu continue thiini wa utongoria no riu thaa ici andu ethi twiyumiritie ni mathaina maria turingitwo nimo tariu ithui turutaga wira miako-ini gutire mwako rathie na mbere tariu no ngwire uhoro ucio uyu ari uhoro waguo wa registration kwina representation na kwina oversight in registration ni ta engineer twina thina muingi muno wa registration tau no ngwire maroya ni mareketie mawira mao mothe kundu guothe kurendio broti roya ndangia gukorwo ni arite 5% no tariu thaa ici thiini wa miako na mundu ta engineer kwina thina muingi muno tondu uraigua thirikari ni irarekereria andu moke maretwo expatriate kuma nanja tondu tutire na expatriate iganu thiini wa Kenya no ngwire kwina engineer urahuta thaa ici tuthomete nake University of Nairobi akaga wira niki because of that registration ni turabatara guthie uko na watho registration na mini watho uko na watho wa go protect tondu bodies ciothe cicaguritwo tariu EBK EPRA NCA ciothe cicaguritwo ni undu ni parliament with a bill in parliament nyamu icio ciothe ni irabatara gwicirio nigetha andu aya othe tariu njoroge andu aria mareketie TVET andu acio ni artisan acio ni mandikitwo kundu NCA ni rageria gwika uguo no kuna mundu ramatindikiriria kuria bunge maundu mau makota kwagirira tau no muhaka tumenye twina mainjinia maigana guku Kenya no muhaka tumenye twina ma architect maigana guku Kenya nigetha kambuni igiuka kana mundu uria uroka guku kuheana wira nginya kambuni cia gwaka ni turabatara muno tumenye ni andu aigana mekuo by the jumla mafuri mara magire ndungithita ruguruta wira wa fundi na kwi fundi kuu kwao guku Kenya kuratuika gutire mafundi no ni kuria gutari mundu mbunge agathia karedia akauga guku engineer ni iganu engineer rekia miaka 3 ni hao certificate athia akaruta wira wake nake mundu wa mwaka uri angiruta wira miaka 2 miaka 3 kwa mucaina ni hao certificate yake NCA okorwo ni kwambata kirathi ambate tariu EPRA maundu mau mothe ni matari mabange maundu mau magibangwo macoke mahoro matoro ministry nginya ministry ya ino ya kubanga mawira planning ni kubata kurora ikona guku kwina mason kana mafundi ma miako mafundi ngiri 3 matari mawira koguo tutirabatara ku import andu acio koguo maundu mau mothe ni mabatara kurorwo wega piu na ni mo ndirauga mau ni mo registration ni kurabatara ma engineer maingi piu koguo kurigana na were andu ethi aria mathite bunge kana makoretwo mbere yanyu amwe ni maremetwo ni gutigirira ati maundu ta mani meko tondu matimagereire the reason ndakwira maundu andu aingi aria nini muno maigirite bunge makoretwo ni undu wa continuity kana mundu wina kaundu fulani arenda gatwarithio na mbere akamuingiria bunge no rita riri andu aria twirutite thaa ici ni andu aria twina mathina tukona mathina maria turagerera ne ni ngwirire twino uhoro ucio wa CBC ni ndi muceri wa CBC mathina mau marahitukirwo thukuru na ni ndirahitukira transition icio reko ni tureka koguo rita riri mundu ucio rita riri andu aria turethaite tutirethaite ni undu wa fame na tutirethaite ni undu wa uria turenda gutwarithia na mbere family citu rita riri turethaite tondu ni tuonete mathina maria mekuo na no muhaka tumanyine atiriri mundu gwitwo Mugai Express na ndona ukigerio muno ni andu akuria Njoroko wathi Facebook itu ya page ya Inooro TV ni kuna andu makwira ni guthiwo ni andu makwira tondu acio nio njirire makwire he maundu mamwe itangeta guthoma mothe ni undu wa mathaa no he kiuria ndirathie ngiuragia ukuona ta githurano giki gia 20 ya kia mweri wa 8 andu ethi makarora kima giki akura wewe tondu ni thiite nginya kuria ngano wanjirie kuria heho irugagirwo ndira kundu kwiheo gukira ngano ngano kwiheho ukuona ta mundu mwithi egukorwo akirora ki reke tuge ni kugite no karuruku mwingi muno nini ndirakena tondu twi age ria tugaga information riu ni free na information ino riu mundu menyitite koguo andu itu ni marahota guthie makarora na makona information ira irakimove na magakimenya uyu arugameire uno arauga uno arendo na magakirora kuria kungi tondu ni wega mundu agakiroraga haha harathio na guku kungi kurathigithio njuge andu ethi rita riri kiria megukoma makirora muno ni kurora mutongoria wina bata nao mutongoria wina interest ciao na tariu thaa ici tondu mbere andu mararoraga ni mararoraga muno mbeca
anake itu muno ni marakuagwo ni wave ya mbeca magakirora mundu ni arakihe igana rimwe kana meri no tha ici marauga atiriri werehe mbeca iria ciothe ukurehe rehe mbeca iria ciothe uraturehera ni tukuria no kiria twina bata nakio turarora ngoro ya mundu turarora mundu uyu uria hana na kiria arugamirire na manifesto yake na ona tukiaria uhoro wa manifesto iyo ni raringana na maundu maria matukonie kuria thi ni raringana na mathina maria turagerera tondu angikorwo uraria maundu maria mataratuteithia na maundu maria tutaragerera kuria thi tutingiguthura na kiu nikio ithuĩ turarora muno turarora mundu uria ukuhota gututeithia na mundu uria guturuta thina-ini na njuge kiria kina bata muno ni ku empower andu na kiria kina bata na kiria andu itu megukorwo makirora muno ni mundu urenda ku empower mundu uria wi haria thi nigetha onake akiambate na kiu nikio gigutuma andu aingi mathurwo rita riri ringi mundu urahota ku empower andu ti guturia andu turauga rita riri tunengere andu ndwano na tumuonie gutega no tikurehagira andu thamaki tondu mbere yo niguo tukoretwo tugika na njuge kiu nikio ona andu aria makoretwo magithurwo mbere yo andu ethi kiu nikio makoretwo magitu disappoint muno nakio tondu marenda na reke njuge ni hakorwo no tiganu munene muno gatagati ka a politician na leader kana muteti na mutongoria tondu andu aria tukoretwo tugithura ona cia ethi na cia kuru makoretwo aingi maria teti na muteti kaingi acaragia indo ici igiri akoragwo agicaria power kana mbeca maundu meri na andu acio gutire wira ungi na ndikio raigua muthuri ucio arauga uhoro wa andu aria mekiraga macicio tondu ni mbeca cia mutwari twa designer riu na ma bling bling ni no horo na maundu mau tondu ngire ndina batara kio ni kunina ndina itura nigetha ciana citu ri njugaga angikorwo ni urarakara wakora ciana citu haria mungetho ingethete hau angikorwo ni urarakara magikurugamia tondu thina uria tugaga ni ati andu mathurwo mabatagia icio ati andu mathurwo matirugamaga marugamio we angikorwo ni urarakara ni kurugamio angikorwo ni urarakara ni kuhoyo magana meri angikorwo ni urarakara ciana icio wacikora ci ndeu ciana icio ni icaririo mawira na ni kiu nikio ndina bata nakio na twarie nginya uhoro wa ni njugaga affirmative action ya andu ethi tondu kiu ni ndina bata muno nakio twarie uhoro wa legislation uhoro wa guthondeka mawatho ni ndirauga twarie bunge no nginya twarie uhoro wa affirmative action ya andu ethi tondu twarie uhoro wa affirmative action twarie uhoro wa men and youth youth and women youth and women atumia na anake niyo twarie uhoro wa affirmative action no yonekaga ta yacokire mwena wa atumia muno ikiriganirwo ni youth njugaga mwana uyu mbeu njithi kindu kia mbere no nginya tuthie bunge tuthondeke watho uria ku make sure tukiaria uhoro twathondekire giti kia atumia thiini wa county o county ni thura mubunge wa mutumia nigetha athie bunge akanerie ndeto cia atumia ithuĩ ni turabatara tugie na affirmative action youth o county ni gie mubunge ungi umwe wa kwaragiriria muyuthi tucoke oho tugie atiriri uria tugaga 30% ya maundu maria mareko no nginya tucoke mwena wa atumia a third gender rule na tucoke ho tuge 30% ya mawira maria mothe managayo thirikari-ini ni manegerwo yuthi itu tondu kuu nikuo tukwanjia gu force maundu ni urakora kuri andu me thirikari-ini no marakiruta mawira na ciana citu itire na mawira gukiandika no tutirarora ciana ici gukiandika no tutiroria ciana ici iguthiku kindu kiria kingi ni twari uhoro wa igoti ciana citu ni inyihirio licenses tondu mwana uyu angikorwo ni hindi ya komba karuni ka mbere mwana uyu ringi aheo mbeca ni uwezo fund cia kwambiriria biashara mwana uyu ndungianjia kumwitia license tondu mbeca ici ciumite thirikari-ini ino wagitie mwana uyu license niki ni ndirauga ciana ici ni iheo miaka 3 ya mbere mwana uyu ndakarihe license nigetha tiga gutengerio ni kanju tondu tha ici mwana arathi kwirera mundu wa mbere kurugama hau nja ni kanju na thikũ ici Kenya ni turabatara nginya kwaria uhoro wa magoti mau ni ndatigite twauga wega muno ni tugushrink magoti manyihanyihio riu tha ici ungihingura biashara urakora uraumirirwo ni andu ta 10 uyu arenda license ino uyu agane wa music uyu ungi nake agane ndu uyu ungi nake ni ndu andu ayo othe marakora mwana uyu mwithi na ni hindi areyaka magoti mau ni mambe meherio ciana ici ciake the first 3 years finally reke maheo exemption ni KRA ya taxes for the first 3 years ciana ici tweka uguo ni ndina ma ni tukuhota kumateithia gwikuria he BBI yokaga ya ndako ma exempt for 7 years no ndrona thina ona ti guko tax ya KRA thina ni haria kwanjiriria kuringana na ndanyita waiga haria makianjia ni haria na thina haria makianjia ma licenses mau ni maingi muno ni marasa fokiti mwanake kana mwiritu uyu nginya compliances tondu koraga mwanake uyu ni taru arenda ringi kwanjiriria gucinirira kana arenda kwanjiriria ringi kamukawa gake haria ukoraga compliances iria negerwo ni nyingi muno undu atehota gukinyira maundu maya mothe reke tuhe mundu gwitwa Patrick na kenega tondu kurikira turake mathaithiro mundu mathira ndenda your parting shots kamwira njugite parting shot ni ahutia uhoro ucio wa youth na maundu mau ma gukorwo ukihingura biashara no ho ngwendaga gucoka
uria tutari turamenya wega uria tukubanga maundu maria maratuika expatriates maraima nanja tau no igo welders maima nanja marehwo guku expatriates welda muciriri niki tondu gutiramenyeka welda uria wiritwo hingure ka kambuni gake ri ena maundu maingi muno aranyitirwo ndanyitirwo ni thirikari undu angihota gukorwo empowered na maundu mau nimo twinamo na nimo maratuma tuingire bunge gwika ati on my parting shot nie ndarugama giti gia Kandara ta engineer Patrick Araini nitare turauga Kandara tutikahe muteti wira tuhe mutongoria wira niki miaka yo yothe 15 itora ritu rikoretwo rikirugamiriro tukoretwo nginya na mutongoria president Mugikuyu no miaka yo yothe 15 tukoretwo twina atongoria tutikoretwo tukiona maendeleo maria mekuo tutikoretwo na farajega githomo ni githiete thi kuma hindi yo na nginya andu itu ni mekuheo irio ditare cia musaada tari andu matari na migunda no mahitia ma mundu ro thuritwo ni mahitia ma gukorwo rĩera nĩ rĩũru ti gukorwo rĩera nĩ rĩũru andu acio matibatĩte gukorwo magithii kuheana irio mabatĩte gukorwo make sure maĩ nĩ marekererio Kandara kwĩna maĩ maheanwo maita maya wa gatatu andu aya othe marathiũrũka security gwitũ nĩ njoru muno na niĩ nĩ njugaga Kandara gũtirĩ kwagĩa police station njega tondũ police station ĩrĩa tũrairagwo ĩkorwo Kabati kona DCI maragwa na ndĩmenyekete kũrĩa ĩkoragwo wa gatatu ũgima wa mwĩrĩ Kandara no mũhaka to make sure rĩtarĩ nĩ twagĩa na ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwari na level 4 hospital tarĩu kũ mũtongoria wa bũrũri ndangĩũka kũhingũra kĩndũ no tarĩu kũndũ ta Kĩgumo nĩ kũrahingũrwo level 4 hospital Kandara kwĩna thibitarĩ ya Betie na thibitarĩ wa level 4 hospital no mũhaka ĩkorwo ĩgĩthondekwo Kandara reke ngwĩre nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩ mũico mũno thĩinĩ wa Murang'a koguo andũ nĩ mathiaga Thika gũkĩra gũthiĩ Murang'a level 5 mũndũ athiaga Thika agakora ndarĩ marũa ma ribaro agacokithio akerwo athii maragwo rita rĩrĩ turauga andũ a Kandara no mũhaka tũmahe thibitarĩ na tũmahe level 4 hospital beyond that twĩkĩre kiriniki ciothe wa mũico andũ aitũ matirĩ mawĩra na rikana wĩra ũrĩa wa njĩra wa thibitarĩ na gavana ti waku ndũĩ na gavana level 4 hospital tari wĩra ĩrakirwo Kĩgumo ndĩnakwo nĩ gavana it's a collaboration of Ministry of Health na county government na ĩrakirwo basically ĩrakirwo nĩ wa Mwaniki na president gwĩcia nĩ egũka mũthenya ũngĩ kũmĩhingũra koguo those are devolved things functions but most of them they have ministries nĩciendaga kũlobby na we MP no nginya lobby kũringana na nginya administration ĩrĩa tarĩu na maĩ all those things no tũrabatara kũmathondeka wega nĩgetha rita rĩrĩ tũrainishe Kandara mĩena-inĩ yothe tarĩu mabarabara magũtwara indo citũ kũrĩa cirĩ tarĩu kũrĩa no ngwĩre kaundu ka mwisho kuria gwitu kwĩ gĩkanda kĩa gũthondeka mũtu gĩkoragwo kuria Ng'araria kĩgeragĩrwo bara ya tĩri kwaura matihotaga kũruta products yao maũndũ mau mothe nĩmo tũrenda kũrĩkia Kandara tũmathondeke magĩrĩre gũkorwo na engineer Karaini akorwo akĩrainisha wega Kandara. Thank you very much Express ndagũria horo yani parting shot nĩgetha Kamau acoke amũrie kĩũria kĩmwe kĩothe ti no rũngũ ndawa wambĩrĩkie ũratukoragia yes thank you Njoroge niĩ ngiuga no kuhe mũno njuge ithuĩ turauga CDF mbeca cia CDF na mbeca cia last mile icio nĩ mbeca automatic na icio iheanagwo kũndũ guothe ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo thĩinĩ wa itũra rĩa Njororoko nĩ mũtongoria ũngĩhota kũmathĩra andũ ake nĩ mũtongoria ũĩ kũlobby nĩkĩ nĩ mũtongoria ũramenya bunge athire kũgĩra kĩ mũtongoria ũkũhota gũtũmathĩra indo iria tũrenda kũu ithuĩ nĩ tũrenda barabara ithuĩ nĩ tũrenda maĩ nĩ tũrenda thibitarĩ nĩ tũrenda macukuru mega na nĩ tũrenda tũhingũrĩrwo itũra ritũ na twarĩrĩrie ũhoro wa waru twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩmi tũmenye ũrĩa tũkũempower andũ aitũ kuma harĩa thĩ nĩgetha tũnine thĩna itũra nĩ njũĩ tũngĩka ũguo andũ aitũ nĩ megũteithĩka na thĩinĩ wa Njororoko nĩ tũrĩonaga maendeleo magĩgĩthiĩ ũrĩa tũrenda heja baita Njoroge rĩ nĩ wanyina wa Mũthego na akorwo na kĩnyũthi harĩa Nyahururu taũni ĩtagwo Moses Spa wĩre mũheshimiwa atĩrĩrĩ andũ ethĩ nĩ mekwendwo marĩkwo mekũria na maheo support na arakwĩra kuma Nyahururu taũni no hao nĩ Njororoko tondũ Njororoko harĩa Kasuku haha kiwanja swera kũu nĩ Njororoko kũu nĩ Njororoko kama ũndũ ũngĩakĩũria kũrĩ athuri aya erĩ kuma Njororoko na kuma Kandara ona tiga nĩ mathaa rĩ ndĩciiraga nao maragiaga mana ciana kinjaga reke twanji na Njororoko kĩũrio kĩmwe tiguo thengio Mũngai wĩna kĩoneki kĩega na maũndũ mega oroiga ũrĩa wĩkuo rĩ tondũ kwĩ ũrĩa wĩkuo rĩ aremetwo nĩkĩ gwĩka maũndũ macio atarĩria niĩ nguga nĩ kwaga bata wa itũra tondu njugaga ti kuremwo matoĩ kwaria bunge tondu njugaga angĩkorwo nĩ ũhotaga kũrũgama mbere ya andũ ũkaiguithia andũ 300 magakũhe kura ũkaiguithia andũ 1000 magakũhe kura ti kuremwo ngĩremwo kũrũgama bunge ũiguithie ambunge 300
maundu mari orenda thiini wa Njororoko juga ni kwaga bata wa itura tondu angikorwo mathina maundu moi na ndumageragira tondu ndocio mokaga gucera ni juga mokaga gucera Njororoko mundu acera weekend agacoka Nairobi koguo mathina mau ndakoragwo magerire ndakwa akimenya na njugire ateti makoragwo magicaria either mbeca kana fame ukiugage wina power na andu aria tukoretwo na hau ni andu agucaria mbeca na nicio magiko magioka gukimatha koguo manegerwo kiti ya CDF wira wao no kuiya mbeca ici cia CDF magikera mihuko yao no matireyuria atiriri tukunina thina itura atia na njira iriku we nduri bata na mbeca Mungai niä ndä na bata na mbeca ta må ndå tondå na nä no kå matha ndä ramatha no kä rä a kä ndwarä te hau rä ti mbeca tondå kä rä a ndä na bata nakä o nä kå ninä andå aitå thä na itå ra-inä nä getha ona niä ngä gä thiä må ciä rä ngakä geragä ra bara njega ona niä ngä thiä kå rä a rä koroborocat gå cera rä ndirabatara gå kaga Naivasha gå cera ndä rabatara gå ceraga rä koroborocat iria rä na rami rä rä irige wega rä na wabici ya KWS iria rä u rä na maendeleo na å ndå å rathiä na mbere hau na ciana citå ikona nginya mawä ra kå u tondå nä kwo twagä nä gå tå kä andä ka ciana citå mawä ra kuria Kandara Patrick kwagite niki maundu macio waiga ukwenda kurehera andu mangi guthura kuria gwitu Kandara kwina maundu meri wa mbere atongoria itu ni marugire mbere ya Ndarama wa keri kwina kaundu kahana pride kwa kunyitanira kwa atongoria aria mekuo tondu maundu maria maingi mothe marehagwo tareu kama maundu mangiagirira wega thirikari cinginyitana thirikari ya matura na thirikari nene na MP no ri hau gatagati gwitu ni kwagire unyitaniri ucio tau ni ndakura ni kwahingirwo mai ma Gatanga no undu wa kwaga kunyitanira horo ucio thibitari ya Level 4 hospital no ikorwo yagite gwakwo ni undu wa kugucania ucio ni ndiraiga ni ngwenyihia ona okorwo ni governor guka wikire plate yake hau auge ni ahingura kabango kana president mure indo iria twarehire cie hano andu tu marateithika wa keri kuruga mbere ya Ndarama we no we kuria gwitu mutongoria wako ni arugire tene muno siasa Kandara thĩinĩ wa Murang'a Kandara na Kĩharũ eno nĩkuo siasa ciambĩrĩirie maũndũ mau mothe akĩremwo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo lobbying na agĩcoka agĩkorwo ahana nĩ aratigana na mũno na andũ arĩa maratongoria bũrũri akĩgĩa na muku na mũtongoria wa bũrũri tondũ kau nĩ kaũndũ koĩkaine wĩra wake nĩ numi kĩroko na ithuĩ tũrahoya mũhera ithuĩ ta andũ a Kandara tũtiatũmanĩte mũndũ arumane twaugĩte mũndũ athiĩ akatũrutĩre wĩra rĩu bara igĩakwo Kandara itiakirwo maĩ makĩrehwo Kandara itiarehirwo one last mile ĩkĩrehwo Kandara ndĩarehirwo na nĩkĩo ndĩraiga gwitũ nĩ gũkoretwo mĩaka 15 Kandara ĩkoretwo ta mwana wa ndigwa na kaũndũ kau arauga nĩ gũkoretwo na ateti no ateti acio matiumĩte Kandara rita rĩrĩ marauga reke yanĩrie kayo na mũcio menyagwo nĩ mũrari ti mũroki karaini kwao nĩ gaicajĩrwo ũngĩenda kuona kwao no ũkore mamu wao arĩ kũu mũciĩ ndaraigua mami ena gathĩna Sofia harĩa ũrĩ ngwĩciria no kũigua ndĩmwĩtaga Sofia nĩ niĩ mũnini gwitũ arĩa akena etagwo Sofia nĩ andũ kũu gĩcagi ũngĩthiĩ gwitũ nĩ ũgũkora gwitũ no rita rĩrĩ rĩngĩ mĩaka 10 gũkoretwo kwĩna mũtongoria ũcio tu wa gwitũ ũguo arauga okaga wĩra agacoka gwake na nĩkĩo irumi icio nĩcio iratũmire gwitũ Kandara kwagĩrĩre na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenyihia Kamau turute wĩra onokorwo nĩ MCA tauma MCA ta wa gwitũ wĩtagwo Moses Mũrĩgĩ arutĩte wĩra gũkĩra MP kawĩra tu kanini no kawĩra kau nĩ karoneka tuciatũrĩkĩrie hau thengi mũno Kamau nĩ ũndũ wa ciũria njega thengi mũno Mũngai wacoka kũrĩa Njororoko geithanie mathaa nĩ mathira thengi mũno mũndũ wĩtwo Patrick ithuĩ tũkamũhoera ũhotani no andũ arĩa mũracindana nao tũkũmarehe nao tũmorie ciũria nĩgetha mũikari wa Njororoko rĩ na mũikari wa Kandara rĩ akorwo na chance ya gũthura mũndũ ũrĩa mwega kũrĩ inyuĩ inyuothe nĩ wanyita thengi na ndakena mũno ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũtĩa show itũ ĩno rũcinĩ nao nĩ mũndũ gwĩtwo Mũngai wakĩongera andũ ngima Mũngai Express na mũndũ gwĩtwo Patrick Karaini kuma kũrĩa kũrĩtagwo Kandara nĩ waigua ciũria iria twakĩmoria na tũkũmoragia nĩgetha tumenye mathĩna marĩa mekũu kwanyu mĩciĩ-inĩ tũkĩrora mũgambo wa andũ ethĩ kiumia gĩũkĩte nĩ kũgeria gwakorwo na airĩtu erĩ kana atumia erĩ o andũ ethĩ moimĩte kũndũ gũtiganĩte nĩgetha onao moke tũmorie na tumenye nĩatĩa kũrathiĩ kũu guothe ground na ũnyandĩkagĩre message namba itũ SMS nĩ 22888 nĩ ngũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ Kamau ũhoro thengiũ mũno korwo ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa gĩthurano gũcokere gũkorwo kwĩ Noro TV nĩyo polling station ngiuma handĩ na ambunge akwa thank you very much wewe gũtita kuma
Highlands na Rumoro ni mũgũnda mwega wa Optiven rotation cia 50 by 100 thogora ni 399,000 na ũrĩhe na thikũ mũgwanja na ningĩ wenda kanya ga kũgũra na installments gwa kahinda ka mwaka ũmwe twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa picha? Music and so much more.